Nĩ thutha wa kĩgirĩko kĩnene kĩa arimi a mbembe arĩa mendetie mbembe ciao kũrĩ rũhonge rwa irio nyumu mwaka muhituku, kuona matirĩ mamũkĩra marĩhi ma mbembe iria mendeirie rũhonge rũrũ. Tumesema pesa tumengojea kuanzia Jumatatu, na tunajua kwamba hii pesa si sote. Pesa ambaye wanasema wanatulipa ni 1.4 billion na tunataka 3.5 billion. Pesa bado, na hiyo sababu tumekuwa hapa kwa hii kikao. Kama pesa ilikuwa imepatikana tungekuwa tumesema hiyo pesa bado. Arimi magĩkorwo na kĩgirĩko kĩnene kuona mbeca ici nĩcio mehogete, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra nginyagia rĩu. Punda imechoka kwenda shamba, na tunaenda shamba tukitoa mahindi hawatulipi. Inafika 24 months kabla hawajatulipa. Rais wa Jamhuri ya Kenya anapokuja umuthi akiaria hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma arimi mwena wa Nairobi, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩirie atĩ arimi aya nimegũkorwo makĩrĩhwo mbeca ici. Nimeambiwa sasa na waziri ya kwamba kutoka leo wameanza kuwalipa wakulima wa mahindi ambao wamegojea kwa muda mrefu. Ihinda-inĩ o rĩu Mutongoria wa bũrũri akĩoya kanya gaka kũhe mũkana arũgamĩrĩria rũhonge rwa irio nyumu, akiuga no nginyagia magĩe na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Oho akiuga arĩa maungumanĩtie mbeca cia arĩmi nĩmekuoerwo ikinya rĩrũmu rĩa kĩwatho. Badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Ona thengia wa thirikari kuuga mũtu wa mbembe wendio ciringi 75 harĩ bagiti ya kilo 2, Akenya maraugũra na thogora wa hau kabere, ũndũ ũrĩa rĩu Mutongoria wa bũrũri orĩtie ene ithĩi cia mbembe kuona thogora wa mũtu nĩ wacoka thĩ. We are talking of 56 million bags being available compared to our annual consumption of 52 million bags. This should translate to significant reduction in the price of maize flour. Since supply has risen, dealers should do the right thing to their fellow Kenyans and ease prices. Kwa ihinda rĩrĩ Akenya no megũthiĩ na mbere na gweterera kuona kana hihi rĩtana rĩrĩ rĩa kũgũithia mũtu nĩ rĩgũkinyanĩra. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV, Ntaguo Janga Wabui.